Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 kuma kamũhari ga 11 nginya ga 17. Mwĩhumbei matharaita ma mbaara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Nĩ amu tũtirũaga na andũ, no tũrarũa na monene, ma hinya, aathani a nduma a gũkũ thĩ, ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Kwoguo oyai matharaita ma mbaara marĩa Ngai aheanaga, nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgũka, mũkahota gwĩtiria thũ, mũrũe nayo, mũtigo o mwĩhandĩte. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, kĩhandagei wega. Rekei ũhoro wa ma ũtuĩke mũcibi ũrĩa mũrĩohaga njohero, naguo ũthingu ũtuĩke gako karĩa mũrĩgitagĩra gĩthũri-inĩ kĩanyu nako. Rekei kĩyo gĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega gĩkorwo arĩkĩo iratũ iria mũrĩkĩraga magũrũ manyu. Hĩndĩ ciothe rekagai wĩtĩkio ũtuĩke ngo ĩrĩa mũrĩgitagĩra nayo. Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhoria mĩguĩ ĩrĩa ĩrakana rĩrĩa yaikio nĩ ũrĩa mũũru. Rekei ũhonokio naguo ũtuĩke ngũbia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩohaga. Ĩkagai maũndũ macio mothe mũkĩhoyaga, mũgĩthaithaga Ngai amũteithie. Hoyagai hĩndĩ yothe o ta ũrĩa Roho arĩmũtongoragia. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai hingo ciothe mwĩiguĩte na mũtikanakue ngoro. Hoyagĩrai andũ othe a Ngai hingo ciothe. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Instagram, Facebook na YouTube twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video nyingĩ citũ ciĩ kũu iria tũheanĩte na njĩra ndaya. Rathimwo.